Thikũ igĩrĩ thutha wa murutani wa Thukuru wa anake wa Baragoi kaunti-ini ya Samburu kuhithukirwo na kuuragwo na njĩra ĩkĩriga, rĩu thukuru ũyũ niuhingitwo kwa ihinda ritoikaine. Mbere ya thukuru ũyũ kuhingwo, kĩama kĩa arutani a secondary gĩa Kuppet rũhonge-inĩ rwa Samburu nĩmekũrutĩte ndũmĩrĩri ya kũria arutani othe arĩa marĩ mwena ũyũ makorwo makĩrũgamia mĩhang'o ya mathomo nginyagia rĩrĩa ministry ya ũgitĩri ĩrĩ magacĩrithĩria ũgitĩri. Escalation of the insecurity in Baragoi zone shows the magnitude of the situation, ability and preparedness of these criminals to cause mayhem for their unknown reasons. County Commissioner mwena ũyũ Henry Wafula ona gũkĩrĩ ũguo augĩte thukuru ũyũ ũhingĩtwo kwa ihinda nĩguo kweheria arutwo na arutani ũgwati-inĩ makĩria, o rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo wa kũhĩtana na arĩa maratabanirie ngero ĩyo. Hata kukaa kwa class watakaa namna gani, doesn't make sense. So these children, we have told them just go, we monitor the situation, even before the end of the week they are borders, we will have asked them to come back. Because we didn't want also collateral damage. We had analyzed, we had intelligence, we had information. Aikari mwena ũyũ maraikara na wagagu na guoya wa kuhithukirwo, rĩu makĩũria ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ kũingĩrĩra na kũmateithĩrĩria. Tumeweka mikakati ya kutaka kujua ni nini kilisababisha kuuawa kwa huyo mwalimu. Maanake hatuelewi ni nini lifanyika. Naye sio hakuwa na bunduki, hakuwa na mambo ya kuiba. Na tunaomba viongozi waamuke waongee mambo ya amani Baragoi, waingie door to door ili sasa hiyo mmoja ikaweza kudumu. Muthe wa ira gikundi gĩa athomi mwena ũyũ nĩ maratabanĩtie mũrũrũngano makĩenda thirikari ĩke mĩtũkĩ harĩ gũthuthuria ngero ĩno na oho kũiga ũgitĩri wa kũigana nĩguo mũingĩ ũhote gũikara na thayũ. We feel like justice should be taken. The concerned people should be brought to book, so that this thing which has been on and off is addressed. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.